kuweza kuhudhuria hafla hii ya pekee. Tayari ndugamano ya kiuteti gatagati wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga nithiite na mbere kwambatiria urugari wa kiuteti guku area ya magithie na mbere gwikaniria mĩario king'ang'a-ini kumana na mirugamo ya ugurani. Umuthi Ruto uria watinda icera mwena wa gicoi-ini nionekire yuirwo ni marakara maingi kuria niokiriire Raila ni kiria ugite akoretwo akihunjia maai na kunyua dibei kwona ciiko ciake ica-ini ikuhikoretwo igithie mugaru na mĩario yake. Tatizo kubwa la taifa letu la Kenya ni viongozi matapeli na wakora ambao wanasema hii wanafanya kinyume. Wanasema eti tunaungana, wanasema eti tunawaunganisha Wakenya, huku wanagawanya Wakenya kwa matendo yao. If he's interfering in the African Union, where he has got some responsibilities. Sio hapa sasa mimi nacheza Super League. Mĩario ya Ruto yukite uriri bururi ukungũire mwaka umwe kuma ngethi cia ũiguano gatagati wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ngethi iria ithiĩte na mbere gũthingithia mũthingi wa kiama kia Jubilee gũkũ atongoria aingĩ magĩkuruhania Raila na gũcũngĩrĩria gĩthagathago gĩkĩ. If the political leadership in ODM believe in their contradiction, that they can engage in uniting the country by dividing Jubilee and by chasing away other leaders from their party, then they are completely lost. Raila has never been in Jubilee. He's out of Jubilee. He's a member of ODM. So he doesn't attend meetings in Jubilee so that he can bring divisions in Jubilee. Bara ya kuhukia ciiko cia ngukumio guku bururi-ini ni umwe wa maundu maria makoretwo gatagati-ini ka ndũgamano ĩno yothe. Guko kumwe Raila akiuga ngeithi ciake na president ciarongoreirio kunina ngukumio guku bururi-ini kaimana. Guku mwena ungi Ruto na aruna ake mateteti uria mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio makiuga ĩmũrĩkithĩtio kũmũnina kĩũteti. If we are fighting corruption, it must be on the basis of the truth. It must not be about politics of targeting others. It must not target any project, and we must be clear as a nation where we want to go. The war against corruption does not target any person or any individual or any community. It is just, corruption is a cancer which must be dealt with in our country. Ruto ningĩ nĩ ahũthĩrire icera rĩake mwena wa gĩcoi-inĩ gũkũmithia ikinya rĩa ODM kuhamurithia mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa kuma kiama-ini kĩu thutha wake kwanĩrĩra gũkanyita mbaru William Ruto gĩthurano-inĩ gĩa mwaka wa 2022. Ũndũ ũyũ akĩũhũthĩra ta mũhiano wa ũrĩa Odinga akoretwo akĩrehe ngayũkano na thengia wa kũhunjia ũrũmwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.